Umuthi Kenya ni nyitanĩire na mabũrũri mangĩ harĩ muthi wa ũgĩ na oho kũhĩmbĩria thiomi cia kĩndũire, kũrĩa Minista wa Gĩthomo Professor George Magoha atongoririe igongona kĩharo-inĩ kĩa makutano kaunti-inĩ ya West Pokot. Akĩaria, Magoha nĩ ahinyĩrĩirie bata wa kũhĩmbĩria thiomi na mathukuru-inĩ, kuona ĩno noyo njĩra ya gũtigĩrĩra itinahuka, hamwe na ũguo kũhĩmbĩria rũthiomi rwa kwaria na ciĩko. It is important that we are able to read and write in any language so that we are able to communicate with other people. Because once you can say what you want in one language, it can be interpreted into another one. Rungu rwa mũtaratara mwerũ wa mathomo, thiomi cia kĩndũire kuma ndũrĩrĩ itiganĩte nĩ ibatiĩ gũthomithanio thukuru wa Kasarani Group of School, arĩ ũmwe wa iria irahĩmbĩria ũndũ ũyũ. Yeah, in our school we have started the mother tongue classes. In our school timetable we have captured some time where we are handling the children according to their different languages. Our teachers come from different places in the country. Mathukuru-inĩ ti ciana ciothe iramenya kwaria rũthiomi rwao, no nĩ kũrĩ na arĩa maramenya o hanini, makiuga mathomithagio nĩ aciari ao. Njĩtagwo Nicole Waithĩra, gwitũ gĩcagi-inĩ Mũrang'a. Ngai nĩ nyenyugo Cherotich nyamune. Harĩ rũthiomi rwa mũndũ nĩ kũrũmenya na oho kwandĩka. Bata wa kũmenya thiomi itiganĩte arĩ gũteithia mũndũ kũhota kwĩyaria, ũndũ ũyũ arĩ wa bata ona kũrĩ aciari. Mwana wakwa akĩhota kwaria lugha ciothe nĩ njiguaga njiganĩire, tondũ nĩ aratwarana na mahinda ũrĩa mahana. In a way it has helped us, or it is helping the learner, because some of the things that the learners are not able to understand, they can understand them better when it is taught in mother tongue and also translated maybe in English or Kiswahili. Ona kũrĩ ũguo, ona mathomo ma andũ akũrũ no makoretwo magĩthomithanio nĩguo gũtigĩrĩra andũ nĩ magĩa na ũgĩ. Ndiraĩ gũthoma thimũ na rĩu nĩmenyete, na rĩu kumania hau nĩ hotete gũthomithia ciana ciakwa secondary, na mbere nĩ ndiroĩ gũthomithia. Ona gũtuĩka andũ aingĩ ona mathukuru-inĩ maingĩ makoretwo makĩhĩmbĩria gũthoma thiomi cia kuma mabũrũri-inĩ mangĩ, andũ nĩ mahinyĩrĩirio mũndũ kũmenya rũthiomi rwake, oro ũndũ ũmwe na kũmenya kwandĩka naruo. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.